Good. Aya. Ay, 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 ay. Yes. Tuko hapa masaa machache alafu kisha tu oka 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 shiko tiga tiga. Good. Gladys Wambui wa Ihenya wa Ihenya, how are you doing? Mwana Sabina Wanga, karibuni sana. Yes. How are you? Eh, tũrabatara ũtheri ũngĩ kana ũcio nĩ mũiganu? Is that enough? Sio wĩ sawa? Kabisa. Hi people, kwĩrwo atĩ andũ a Ngai. Eh, Thĩrĩgaine tene ma Ngai. Mũno kwanja niĩ ona ngĩmakaga. Matukũ maigana? Hĩ, hakuhĩ mĩeri ĩtano. Tĩrĩga gũkũ rĩ? Kweri. Eh, Kĩndũ 4 months ago. 4 months ago. Tĩrĩga gũkũ mweri wa ikũmi no mwanga mweri wa ikũmi. Ĩĩ ti rĩu. Actually, almost 5 months. Ndĩrarorete video ya mũico. Eh. Nĩndĩramĩtarĩire. Okay. Niĩ na nĩ njugire njũke ng'etie Isaac. Nĩguo. Ngĩmũng'etagia. Nĩguo. Nĩ tondũ nĩkĩmũmicĩte na Nĩguo. ngoretwo ngĩũrio nĩ andũ ĩ barũthi Isaac ahana atĩa ĩ ona arĩa magĩteithagĩrĩria mũndũ gwĩtwo Isaac gũkorwo agĩkwo therapy. Nĩguo. Ah, ona nĩ makoretwo makĩnjia barũthi no twende kuona Isaac na ndakiuga ũmũthĩ rĩ wakĩmũiria njũkĩte show ĩngĩ ndĩrĩũka hwainĩ thaa 2 rĩ. Nĩguo. Ĩ at least ngĩke ũrĩa ngĩkĩmere ũrĩa mũhana na Nĩguo. ũrĩa Isaac ahana. Nĩma nĩma. Yes, otherwise tũgeithie. Nithuĩ tũrĩ ega biũ. Na mbere nene nĩ nyambe ngeithie mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Nĩguo. Ndĩmwĩre eigue mũciĩ Yes. gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Mwĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa ithe wa Emmanuel kana kĩa Hiramu Eh, ya kuja hapa. Na tukaigua gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Hali hapo. Yes, rĩu ndĩmwĩre mũigue mwĩ mũciĩ. Rĩu gũkũ no kwamba gũkunda Jana tũmaĩ. ĩno yaciarwo tũkĩmĩonaga. Ĩni. Rĩu nĩwe ĩno ĩranjĩta guka. Ndakwĩra na oe nginya thimũ rĩu nĩ aramba kũrigwo nĩ atĩa. Mambo. Si nimekumiss. Siku nyingi. Mwambie asanti. Unajua kusema asanti, sema asanti. Sema asanti. Ambia shikilia. Ambia ona ona. Ambia shikilia. Chonjo. Gota. Wow, thank you so much. Ndacia njoke ndĩmũcerere Hiram tũtiĩrĩgaine na inyuĩ nyone ũrĩa mũhana ngĩonaga Isaac Nĩma. ngĩonaga the famous Mama Kamau. Yes, Eh? she is here. Eh, nyina wa Kamau mena ithe wa Kamau Ĩĩ na ndakwĩra. ndakorana na mũndũ umĩte Spain. Ĩĩ ndakwĩra gũkũ kwĩna mũgeni umĩte Spain. Hey, mũgeni wa gĩtĩo, mũgeni mwega. Hey. Ndiũĩ ũrĩa ingĩmwĩra. Hey, Na nĩnjũĩ nĩ egũka geithania haha. ĩĩ na kamũira okĩte rĩ. Ĩĩ. Tũmwĩrage Ngai witũ amũrathime. Nĩguo nĩguo. Nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Ĩĩ. Yes. Rĩu ũmenye twagũcerera na eroreri. Ndakũ- Ona ũndũ ũyũ nĩ makĩrĩ o haha no marona. Ĩĩ. Ĩni. Yeah. Kere ni marigwe rauga, hey, hai watu wangu, kwani Hiram amepotelea wapi? Hiram yupo hapa. Hiram ndarĩ na ũru. Ĩĩ. No ndĩrang'ang'ana na gũkũ mũng'e. Na no ararera. Na no ndĩrarera. Ĩĩ. Yes. Family no ĩraneneha. That's good. Yeah. Kimwana ndona gĩthiĩte mũno. Sasa baba, imagine wewe ukiwa mjamzito tunakuona ah. Ukiwa umebebwa. Ukiwa tumbo mamako bado tunakuona. Ukikuja bado tunakuona. Ukaland. Eh, bado tunakuona. No kaguo rĩu ningĩ Sasa kũhana rĩu ta wewe. egũtũcolonize gũkũ. Eh, eh, haya eh. He. Ĩĩ, tondũ ndagĩka ta 2 ũguo ngĩmũrekia hau. Eh. Yes. Haya. Baba, uko fiti? Unakaa kasichana. Wĩna thoni ta kahiki. Eh? Wapi daddy? Ako wapi baba? Wapi baba? Huyu anaitwa nani? Anaitwa nani? Eh? Anaitwa? Nĩ iria nacio na arenda Thoni kũrĩra. rĩ. Ciana cia nyina wa Kamau. Bas. Daddy, endeko daddy. Kuja. Endeko daddy. Kuja babangu. Mwambie hapana. Mwambie no. Gota. Ngumi ni botse. Eh, arenda 2. Enda kwa daddy. Kuja babangu. Wow, that's good. Rĩu kaĩ tũtikĩ na ũru Emmanuel nĩ wĩra cia sawa. Mũthuri ũgwĩtwo Hira mwe haha ndakĩ na ũru. Eh, na nyina wa Kamau nĩwe ũgũka nĩgetha atũgeithie. Niĩ na ngwendaga rĩrĩ. Nĩ tũkwenda kuona Isaac. Nĩguo. Ĩĩ nĩgetha at least rĩrĩ. Eh, tũkĩarie ciugo 2. Nĩguo. Ah, tũgĩcoke tũgĩkaribisha mama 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 Isaac, mama Kamau, bibi ya Hiram, mama watoto wote. Wote wengi. Eh. Yes. Eh, by the way twina riboti ya hinahi. Nĩguo. Riboti ya ica ikuhĩ. Ĩĩ. Riboti ya ica ikuhĩ. Ya ica ikuhĩ. Ndũkehere mĩtambo-inĩ. Ta reke twambe tuone Isaac tondũ Isaac nĩwe warĩ kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe gwĩkĩka. The main boss. Yes. Yeah. Nĩetwo. Nĩetũke. Nĩngũmũrehe mũrehe. Mũrehe nĩgetha rĩrĩ andũ mone arĩ o kuo. Nĩguo. Yes. Katũreherwo mũndũ ũgwĩtwo Isaac na mũgeni wa majuu no arĩũka, nyina wa Kamau no arĩũka na harĩ ageni angĩ erĩ tũgũkuonia. Ũmũthĩ ageni nĩ aingĩ. Wageni ni wengi. Kamau rĩ nĩ egũtuonia gĩthweri gũkũ. Ai, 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 ai. Anyway, that's so nice. I hope mmekuwa poa, ma nĩ ndĩmũmicĩte mũno. Eh, especially gĩikaro-inĩ gĩkĩ. So, ũmũthĩ ndĩna ageni Karũndo kana ageni Kĩhĩri. Eh, so mgeni kutoka majuu anakuja Charlene Shiko Jane, thank you. Mathaihatu Mathaihatu geithĩka. Ei, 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 ei. Na Mathaihatu ndĩna mbara nawe. Ndĩna mbara nditũ nawe. Mathaihatu. No igua Mathaihatu. Ndĩna mbara nditũ nawe. No geithio nĩ Mathaihatu. Anasema ako chonjo. Aroria ũrĩire kũ. Hingũria hau, hingũria hau nĩgetha rĩrĩ kaũtheri kau anga nĩgathiĩ. Anga gatũmũrĩkwo. Ii. Wĩ wĩ hinga hinga hanini. Ĩĩ kĩhinga rĩ. Ajeje ũkũhingũra ũyũ. Ũyũ anga nĩ ũgũtũheaga ũtheri mũiganu. Ĩĩ. Yeah, that's better. Wow, so thank you so much. Karibu nichelewe Regina David, Hana Njoroge inakaa shiko ako na ka newborn. Ala. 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 He, okay. Shiko nĩ ũgũtũhe ũhoro. Akorwo wĩna ka newborn twĩre. Juliet Thuo ũmũthĩ ngeithĩka ngome na iratũ ma Juliet Thuo nĩ ndageithĩka mũno makĩria. Ĩĩ thank you Juliet Thuo witũ. Thank you so much. Nancy wa maĩ geithĩka. Ũka ngũmĩrũa ndahoya kũrũa Mathaihatu. Anyway, Purity Kibuja, thank you. Elizabeth Gashon Shaga, niko late but nimefika. I can't miss the show. Thank you. Fruthi nitabue leo kwa mitambo. Anderito, how are you doing? Anderito, Anderito. Sasa Ariana, Ariana, baby number 2. Kuisha. Kuna baby number 2 guku. Ai ai. Wa moyo rain back. Amoyo rain back. Geithĩka mũno makĩria. Sifira blessing mambo. Tracy Nyambura ndakugeithia mũno. Mary Ngenya, thank you. Gladys, thank you. Asante sana. Lucy Muchangi, musalimie Isaac, tutamsalimia. Deda Isaac ambe oke ariwe. Na arĩire reke ngwĩre. Thaa ici no arehirwo na wheelchair. Tondũ ndĩrona nginya na gĩcoka gĩtungu gũkĩra gĩakwa. Gĩcoka tu. Ĩ gĩkĩ gĩa guoko. We. Alice Thithi, atĩ ona niĩ ndũrĩ ũrangeithia ngene. Geithĩka mũno makĩria Alice witũ. Alice Thithi, mambo. Rebecca Wangui, hakuna kitu ingine, hiyo ni baby number 2. Hakuna. Kare ni marigo. Thiĩ harĩa igũrũ ũhihinye kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ, wĩkĩre ũthiĩ harĩa igũrũ click, wĩkĩre quality, wĩkĩre 720, ũthiĩ advance then uweke 720, utaona video ikiwa clear. Bũrũthi kwĩna nduma mũtironeka. Wĩna ma? Wĩna ma kwĩna nduma? Hau ũrĩ rĩ, wĩna ma kwĩna nduma? Na niĩ ndĩreyona wega biũ. Eh? Kate Mwangi, wow, long time, thank you. Irene Gathoni, ona niĩ nĩ geithio barothi Irene Gathoni geithĩka mũno makĩria. Rose Mwashi nĩ ndakuona. Nasikia katoto kanalia hapo nyuma. Sikia, sikia, sikia. Wacha tuseme kiroho basi. Ii, wacha tuseme kiroho. Ai barothi wewe hunilenga. Jacqueline Jiro, aki siwezi nikakulenga. Kwa nini kulenge sasa? Francis Dirango nimekuona. Sara Gige barothi nĩngũria hata kama tondu menya uboro wa ku dedicate tĩri please. Sawa, hiyo tutaongea Sara Gige na nginya twarie ciĩgiĩ ku dedicate tĩri. Ii, hiyo lazima tuangalie. Welcome baby number 2 if is she's there. Okay. Ngai, nona ũndũ wothe ũngĩkarathwo nĩ ũkinyanagĩra. Nĩ thuthuria. Gũtirĩ ndiro maraikio. Hau. Ai, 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 ndiro ĩrĩkũ? Rĩu we. Aca. Rĩu we. Aca. Ndiro. Macembe ndiro. We rĩu. Ĩni. Anga atigire gwĩtũka njoro. Jane waithira geithĩka. Hana Njoroge geithĩka. Ai, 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 ati ni wapi nitafinya? Kera nĩ thiĩ thimũ-inĩ yaku hau screen-inĩ, he kanyamũ kahana gacoretwo kahana settings harĩa igũrũ. Waga click ũthiĩ quality. Ũcoke ũthiĩ advance wĩkĩre 720p. Nĩ gũkũrehera kĩndũ clear. Hira mwacha kukataa mtoto, mtoto ni baraka. Lucy Mushangi. He. Wakĩigua ũhoro. Ti thaa ici. I was Lucy. almost to ask about this family. Thanks Farodhi. Asante Jane Waithera. Penina Muthoni hehe ona niĩ nĩ ngeithio ala Penina Muthoni geithĩka ndakuona geithĩka mũno. Maria Channel niĩ ndũkũngeithagia. Maria Channel salimika sana. Mary Washeke, pass my regards to them. Very good, asante sana. Stanley Mwaneki, how are you doing? Zoo Jockey, mambo vipi? Na arĩa angĩ othe makĩrĩ haha rĩu rĩ, Isaac nĩ oka. Nĩguo. Na ndombe tumu kenyembe ndimumurikithie kamera. Nĩguo. Blo blo ni aje blo ngwererie ke blo oyo etagwo Isaac Tani. Ĩ ndakwĩra. Blo ni aje ni aje sasa sasa Ahorerete wega hau mũno mũno mũno. Sasa amba sasa ewe sasa ewe ewe Isaac Isaac mambo uko poa? Uko poa? Uko poa? Ũcio nĩwe Isaac e chonjo na ũguo ũrakĩmuona e fiti, ngwĩciria hiyo iko chonjo. Good. Ũcio nĩwe Isaac na Isaac no arathiĩ na mbere wega na nĩ akoretwo agĩcekwo nĩ ndagĩtarĩ. Nĩguo. Na no he ndagĩtarĩ ũngĩ tũrenda amũceke ũrĩa wa kũmũrora ũhoro wĩgiĩ epilepsy therapy no arekwo by the way. Thank you kũrĩ arĩa merutĩire Isaac ekagwo therapy na thaa ici tũtigĩtie session ĩmwe per week, tũtigĩtie session ĩmwe per week tiguo Hiram, tondũ nĩ tũrathiĩ tũkona rĩngĩ andũ arĩa mabataire gũtũma mbeca nĩ marandirĩ. Mũno. Nona tũkaherithia ndagĩtarĩ rĩu, koguo ndigĩtie session ĩmwe per week every week, koguo ndagĩtarĩ aroka ũririkane session ĩmwe nĩ ciringi 2,000, koguo ndagĩtarĩ okaga maita mana he mweri, icio nĩ 8,000. Nĩguo. Rĩu koguo ndigĩtie session ĩmwe, cirarĩ igĩrĩ no ndĩrona ndĩci reduce ndikae kũherithia ndagĩtarĩ rĩngĩ tũkamũigĩra mũcara mũno, na koguo Ngai witũ no mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩguo. Koguo Isaac ako fiti no arathiĩ na mbere wega na maũndũ mothe me sawa, koguo huyo ndiye Isaac na ako chonjo. Very good. Kariu tũke kwĩ mũthuri ũyũ ũngĩ. Ũgwĩtwo ithe wa Kamau. Ithe wa Kamau rĩu rĩ, ithe wa Kamau rĩ ena ageni aingĩ mũno gũkũ. Na tondũ mũthuri tu ũmenyaga andũ arĩa mekuo rĩ, katwĩte nyina wa Kamau. Wa Kamau, wa Kamau, ũka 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 ũka. Aya, good, kuja hapa. Waigũrũ ndagĩtanire. Waigũrũ rĩ, nĩ andũ arĩa makoragwo ngabu. Maboss mao mametaga Waigũrũ na Waititũ. Waigũrũ nĩ etana. Elizabeth rĩ, rĩu nĩ wahĩtũkwo nĩ maũndũ. Ndũkamake. Waigũrũ no no ũgũcoka. Rĩu rĩ, ĩ nĩ atĩa ĩ? Nĩkĩ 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 gũkũ kabindio gatarĩ clear? Nĩ atĩa ĩ? Video kau no nginya gatuĩke clear kende kana gatiende. Ĩĩ no gegũtuĩka clear koguo kila kitu itakuwa sawa. Nĩguo? Twakia thitima. Good. Ah, koguo no ciakanie? Ndakia. Eh, ndũgĩciakia? Ciakia nĩgetha rĩrĩ. Ah, ĩni, hi, yes. Nyũmba twagĩakĩte ĩno na ĩna matawa ma riri. Bas. Tuone harĩa. Yes. Katũgeithio nĩ nyina wa Kamau. Yes. Ta igũrũ ameniita but nimemlenga. Mpaka hii video iishe. Ati panguza kioo ya si kioo ya kamera ni network. Ii network ya handũ haha tũrĩ ngwĩciria iko na matatizo kidogo, lakini kila kitu itakuwa sawa. Ĩĩ reke nguonie kaũndũ ndĩmĩkaga nyone kana nĩ ĩkwagĩra. Hey, tati nĩ ĩramenya twĩ kũ ĩno? Ĩ ĩramenya ĩno rĩ, ĩno no ĩtũtige o rĩu, ĩhana gĩcinga. Ĩĩ ĩhana gĩcinga gũcamũka. No Ngai no mwega. Tũkirĩrĩria idada na ndugu Shiko tũgeithangie ĩtanacamuka. Ũhoro wanyu eroreri a Borothi wa Thayũ TV, njĩtagwo Mama Emmanuel. Ehe. Nĩ ũguo tu. Ndũgĩtũkaribishe. Karibu, karibu mũno gũkũ mũciĩ. Nĩkĩ? Ngai. Ũragĩ- Tuona. Nĩkĩ hira mũthiĩ gũthekerera Shiko? Eh, nĩkĩ nĩkĩ? Rĩu mwambie gũtheka ndikwaria. Hira mũtige gũtheka. We nĩwe ũragiria Shiko arie. Atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, hira mũno nĩ wehia nĩ gũthekerera Shiko rĩu ndangĩkĩria hau. Hey. Ah, tukaribisha karibisha mwĩroreri gũkũ ũciko. Karibu mũno eroreri. Geithia andũ. Ndakĩmageithi. No kĩmere meigue me mũciĩ. O karibu sana mũigue mwĩ Nĩ kwanza mũciĩ. mareciria wĩ mũritũ koguo nĩ wega Kũ? rĩrĩ tũkĩheane ũhoro rĩu metereire ĩ makirĩte ki makirĩte ki mareciria ũguo mekũiguĩte nĩguo. Ĩĩ, no menye inyuĩ mũmeririe atĩa atĩ kwĩna kwĩna twĩna ageni aingĩ rĩu meciria nĩ ageni. Ndũkĩmere nĩ ti ũguo mareciria nĩ mekwĩrwo nĩ ageni arĩkũ. Yes. Mere ti ũguo We mareciria. nĩwe ũbatiĩ kũmera ti ũguo. Hĩ, mwĩroreri ti ageni acio mũreciria. Sasa gwĩciria nĩ kĩrĩa atĩ nĩ second born nĩguo Aca mekugaga. aca ti thaa ici. Ndĩreciria atĩrĩrĩ. Atakĩrĩ ũru. Ĩhĩ, Nĩkĩ? ti thaa ici. Ti thaa ici. Andũ mendaga kũrera tene. Ta ithuĩ tũkĩrorete kĩrĩa. Eh? Kĩ? Nĩwakĩigua rĩu? Yes. Ndaigua rĩu ũhoro ũcio. Tũkona ũhoro ũcio wĩ mwega mũno. Reke tweterere. Anyway, hena mũgeni uma gũkũ. Eh, mũngĩrĩre Shiko. Shiko ti mwaria mũno ona nĩ tũmũ understandaga. Kũrĩ andũ arĩa matarĩ story nyingĩ matendaga kwaria mũno especially mona kamera. Ũhoro wao ũthiragĩra No hau. nĩ ngwendaga kũmapruvĩra ũhoro wa ma. Ĩhĩ, mere. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, aingĩ mũno nĩ njũĩ harĩa Facebook mũthenya wa Valentine Day he gabica ndekĩrire hau. Gabica kau rĩ, nĩ karĩa ka mbere ka nyina Emmanuel, ona ngwĩciria Barũthi ũngĩrora mwena ũcio waku wa Nĩ ũgũkona. Ĩĩ. Gabica kau nĩko ndekĩrire. Tũngĩmenya atĩa? Ehe. Rĩu ndekĩra rĩ, andũ makĩanjia gũka comment, magĩkena makiuga kwĩna newborn ũroka. Rĩu ona andũ aingĩ makĩũria haha rĩ, nĩ ta marĩ na kuru ya ũhoro ũrĩkũ? Ũcio. No gũtirĩ newborn ũroka na tũtietereire. Haya, mũgeni witũ nĩwe twetereire. Hena mũgeni wĩ gũkũ kuma kũrĩa Spain. Na nĩ kugĩte no ende aheo kamweke ageithanie. Yes. Nĩ gũthũkĩrĩria. Nĩ kugĩte no ende angĩonerwo handũ. No MC ũkĩageithia andũ. amũnengere microphone ageithie andũ. Mũgeni, mũgeni nĩwe twetereire, mũgeni nĩwe wetereirwo haha. Atĩ Emmanuel ako, Violet gwoka ĩ mũcere. Twambirie na Emmanuel. Na nĩwe uma Twacoka gũ- twaingĩra kwĩ Hiram, twathi kwĩ Isaac. Rĩu twĩ kwĩ mũgeni. Mũgeni, karibu sana. Mũgeni, mũgeni nĩwe twetereire. Mũgeni, mũgeni, mũgeni. Mũgeni ta ũyũ. Eka, mwamuonire kũ Ngai nĩ mwega, atũma tũmuone. Haya, gĩũka mũgeni. Karibu sana. Karibu sana. He, mũgeni, mũgeni nĩwe twetereire. Warauma na gũkũ? Ti na kũu, nĩ mũgeni ũrĩa ũretwo agoka. Oh. Haya, mũgeni, mũgeni, mũgeni nĩwe twetereire. Mawetereirwo reke ngwĩre nĩ andũ a kwanyu Spain. Maroria wĩkũ. Naiguo marĩ aingĩ. Ĩĩ, watu wa Spain mkono juu. Nĩ aingĩ mũno. Gĩũke ũka ũgeithie andũ. Tũtigũkũria ciũria nyingĩ no ngeithi. Tũcoke tũkũrekererie. Ĩĩ, salamu tu. Ĩĩ, Yes. gĩũka atĩa ume Spain ũke nginya Kenya. Tũcoke mũthenya ũrĩa ndĩroka ũke. This is godly. This is divine connection. Kamau nĩ auga mbu. Athuri matiugaga mbu we. Twai. Karibu sana. Kanyite ũũ. Kanyite ũũ. Ĩĩ. Ũkwaria ũũ. Tũgeithie, tũgeithie, geithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Kanyite ũũ. Hello, nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Erori a Barũthi TV, ha marĩtwa njĩtagwo Sister Mary from Kiambu, na ngoragwo ndĩ bũrũri wa Spain. Na nĩ wĩra kidogo. Kwa majina anaitwa Sister Mary, nĩ ũndũ wa matranslataga. Kama njĩtagwo Sister Mary, kwa majina anaitwa Sister Mary ama kwa majina ni kama alivyosema. Yes. Thiĩ na mbere. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũiguaga ndĩna kũiguithĩka gũka kuona Isaac. Nĩ tondũ Ngai nĩ arutĩte wĩra mwega wa gũkorwo atĩ barũthi nĩ ambĩrĩirie wĩra wa gũteithia mũciĩ ũyũ. Na niĩ nĩ ndĩrekĩra ũira mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũndũ wothe Ngai ambagĩrĩria nĩ akoragwo ena kĩrĩkĩrĩro kĩaguo. Rĩu kũringana na ndona mũthenya wa ũmũthĩ ti mũrĩkĩrĩru, tondũ ũtũro no ũrathiĩ na mbere. Koguo ũteithio no ũrabatarania, mahoya no marabatarania, na nĩgetha nake Ngai athiĩ na mbere na kũruta wĩra wake mwega thĩinĩ wa ngoro citũ, mĩciĩ-inĩ itũ, mawĩra-inĩ maitũ, especially thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ na mega marĩa ekĩte. Niĩ ndĩraruta ũira njokere njuge ũguo tondũ nĩ ndona Isaac no arathiĩ na mbere wega, nĩ aratungatwo wega, tuma nake hĩndĩ ya kũrĩa nĩ arĩire o wega, athiĩ ahurahurũka na ndĩrona akĩrĩ o haha. Na ngacokeria Ngai ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa kuona magegania marĩa areka thĩinĩ wa mũrũ wa maitũ Isaac. Na ngoiga inyuĩ mũramũteithĩrĩria mũtikae kũnoga. Nĩ tondũ kwĩragwo twĩragwo tũtikananoge nĩ gwĩka wega no tũgakirĩrĩria nake Ngai nĩ arĩtũrathimaga. Nĩ tondũ irathimo citigũragwo na mbeca no ciĩko iria twĩkaga nĩcio citũmaga tũrathimwo. Amen. Wow, thank you mũno makĩria Sister Mary. He andũ marauga warie Kĩspanyola kidogo. Mĩaka 15 ti kĩndũ kĩnini wĩ Spain. Gũtha Kĩspanyola hanini magĩthiĩ na Kĩspanyola. Ũcio marakĩnyita. Mageithie, mageithie, ngeithi. Mũmere nĩ ũkinyire gũkũ na wakora Isaac e sawa na Gĩ-Spanish. Hola, estoy aquí donde hermano Isaac. Y he visto, está muy bien y doy gracias a Dios por lo que ha hecho por él. Desde el principio hasta ahora mismo, yo puedo dar gracias a Dios y decir que lo que hemos estado haciendo, pues seguimos haciendo lo mismo, porque Dios tampoco está cansado de bendecir a los que están haciendo el bien a los más necesitados. Muchísimas gracias. Ah, Osta Cosmo. Osta como, Ostas como. We, Amatigä tũtirĩkĩtie. We, buga gä caina ona kaba gä caina we. Ostas Niona- como nä kuga atä a Like. Like. Hi, kai. niĩ ona nguga nĩ kũhoya arahoya. Nä kå rio kwaragia. Niĩ njetereire mahoya makĩrĩkie njigue tauga amen. Rĩu hĩ. Nä kå rio kwaragia. Kareta kũrathiĩ. Niwaambie atĩrĩrĩ, sasa si kwa ubaya. Sister Mary, utaishi maisha kama maisha yako ukiwa kama sister wa mwali ama utafika mahali badilisha mawazo juu si poa msichana mrembo kama huyo akienda hivyo. Ndio kumcokeria kiu. Ni hata Mungu anahitaji warembo. Mwire kaundu, mwire kaundu muthece. Mwambie kitu. Hata Mungu anahitaji warembo. Oh my goodness. Yeah. Niĩ ndigũkũria kĩũria gĩkonainie na maũndũ macio reke ngire Ĩ, tondũ no ithe ti wendi wa mũndũ nĩ wendi wa mũndũ ũtũmaga eke atĩ atue matua macio tiguo. Ĩ, na tũithuĩ na Hiram nĩ twaremirwo. Niĩ hakwa Nĩkĩo gũkũ aretwo ithe wa Kamau Yes. na niĩ ithe wa Ng'ang'a. Ona rĩu akĩrĩ ũrĩtana rĩa gũtuĩka mũciari. Ĩ, tondũ kũrĩ maregire. Ĩni, ũgatungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũgatuĩka mwĩhokeku. Ĩ. Nake Ngai agathiĩ agĩkũrathimaga kũringana na ũrĩa ũrathiĩ ũkĩrutaga wĩra thĩinĩ wa ũtungati-inĩ ũrĩa ũratungata. Ĩ. Okorwo nĩ ta mũciĩ, ciana okorwo nĩ irathoma, nĩ irarĩa wega, mũciĩ wĩna thayũ, ona rĩu no ũrĩtana. Oh. Wow, that's so nice. Hey, thank you mũno makĩria. Thank you mũno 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 mũno. Niĩ ndigũkũria kĩũria kĩngĩ tondũ nĩ ndakena tondũ nĩ wetĩkĩra gũka gũtũgeithia na thank you mũno nĩ gũka gũceka family ĩno. Nĩ njũĩ ica ikuhĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩcoka na kũrĩa wathiĩ na kũrĩa Spain rĩ mageithie biũ. Ngama. Mere nĩ mageithio nĩ ithuĩ. Ĩ, na aigue atĩ niĩ no nyambire ngie ciana njoke nduĩke sister. Juliet Thuo. Is it really possible? No, no, no. Not possible. Please. Era. Hena era. You cannot serve two masters. Eh, at the same time. Yeah. Okay. Nĩ gũcura nyũngũ. Anyway. Wahota gwĩkora nĩ ũtiganĩirie ciana wa concentrate na maũndũ macio mangĩ. Na tiga ũguo, nona othe maroria matingĩhota. Niĩ ona niĩ hakwa itangĩkĩhota gũtuĩka batha. Wahĩtũkirwo. Ona ndingĩhota. Haya, thank you mũno Sister Mary. Sawa. Maybe he andũ mĩtambo ĩno itũ nĩ ĩkĩrenda gwĩka. Maybe he andũ erĩ kana atatũ ũngĩageithia me kũrĩa Spain. Hena Sister Teresia thĩinĩ wa Astorga. Hena Sister Margaret, ndĩraririkana wega mwena ũrĩa arĩ. Kakĩgeithio Sister Theri. Mam ndarĩ na kũu? Ĩĩ. No arĩ o gũkũ. O mame gũkũ. We wĩ kũu wĩ wike kwanyu? Ĩno nĩ Mũafrika. Haya no Mũafrika kũu? Acio angĩ nĩ moimagarangĩte. Amwe nĩ gũcenjia, arĩa angĩ nĩ kuma. Nĩ kũringana na ũrĩa mũndũ kuma kĩambĩrĩria aiguaga kana nĩ ũkũhota gũtungata kana nĩ ũkũigua hena thĩna kana ũkaigua wĩna nganja. No ũgatiga. Ũgathiĩ another kind of life. Okay, Ĩrĩa koguo ũkwenda. sister ciaku na brothers mekũ? Marĩ o gũkũ. O acio me gũkũ. We kwanyu nowe wĩ nja wa bũrũri. Ũthiĩte gũtungata. All right. He, nĩ twakĩigua. Thank you mũno makĩria. Mbarikiwe sana. Asante. Thank you. Haya, kwĩna ageni angĩ. Tũigire kũrĩ ageni number 3. Ĩĩ. Meku. Ageni mena ha, anĩtĩra haha. Ĩĩ, kanjĩtĩrwo ageni acio angĩ. Mararehwo kahora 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 kahora. Ũrecirĩria ageni acio angĩ nĩa? Ĩĩ. Ũrecirĩria ageni acio angĩ nĩa? Na kamera yakwa nĩ misbehavire biũ. Atĩ Komote Augusta Senior. Kĩu nĩ gĩ Spain kĩu. Komote Augusta Senior. Faith Wangari mwĩna Penina Benjamin na Violet Regina David Jenny Dego Mary Wacheke mimi ni sister but ya brother yangu Kai atiga ithe rĩu wĩra rĩo we Kai Lusemereti mambo Shikodhuo asante sana ũka haha ũka haha ũguo ĩĩ ageni acio angĩ me haha woi nyawĩra ruthi akorwo gathauti ge sawa getha tũthikĩrĩrie gathauti tondũ network ya harĩa ndĩ nĩyo ĩna thĩna koguo ĩkorwo gathauti ge sawa ndũga focus mũno na mbica thikĩrĩria gathauti sawa sawa ĩĩ rĩu koguo he mũgeni ũngĩ wani join e haha ona nĩ erĩ ũgoka na haha karibia na hapa ĩĩ ũgoka rĩngĩ ũgoka rĩngĩ ũgoka ira mũikare hau mũico ũngĩmarora rĩ ũrona mahana ũ imarore wega ũnjĩre mahana ũ marore wega ũnjĩre mahana ũ ĩĩ we we maikie ritho kahora na ndũkanjĩre atĩ kamera ti njega ndũramona we maikie ritho kahora ũnjĩre mahana ũ ĩĩ marore wega mang'etie wega ĩĩ angalie vizuri rorai kamera iwe guothe mũtirona kamera Ageni mabatiĩ marore kamera wega. Ũrore oh maetha kamera ũrore thimũ thimũ ĩrĩa Haya. ĩĩ rĩu tũratua atĩ rĩu maũndũ ma ground rĩu gũkũ nĩ mahana ma Nairobi Ũrakena wĩ Nairobi ĩtiguo ũraigua atĩ wĩ Nairobi Aigua wega Nairobi Wow, kia. Nasikia Hii akiwa kijana sawa. look like Isaac and the girl like Hiram. Eh? Kwanza kijana ni Isaac kabisa. Margaret Wanjiko, Hiram. Boy looks like Isaac, Shiko siblings. Anakaa Hiram, Hiram, kijana anakaa Isaac, the girl anakaa Hiram. Kijana ni copyright ya Isaac. Sis na buro ya Hiram. Isaac anafanana na Hiram. Wow. Okay. Unfortunately nĩ mwagwa. Tuothe. Mũkũgeretie. No mwagwa tuothe. Mwagwa. Tuothe. We nĩ ũrona mahana Hiram muona hanini ũkĩrora wega. Ai. I can't see you Farodhi. Oh. Kanjikĩria ngũbia ta karĩa gaitha wa Nderitu. Gaitha wa Nderitu. Hey, yeah, yeah, yeah. Ukitap kwa screen hapo juu kwa kona itaapia. Thank you. Isaac copyright Shiko sis. Kijana anafanana na Hiram, msichana ni sister ya Shiko, kijana Isaac kama Ay ay ay, reke me introduce tondu makĩrĩ haha meyuge nĩ a twambĩrĩrie na ũyũ mũnene kanyitagwo haha karehe kanua-inĩ biũ Ĩĩ. Biũ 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 ũkenire atĩa ndũona ka microphone Ndĩ ndona. akenirio nĩ microphone ũyũ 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 ũrogokie kanua-inĩ agatheka Ũkamba ũkahũka igũrũ. Yes. ndamwĩrogokia agatheka akena ayayaya anyway tũgeithie Marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Wainaina. na nĩra kidogo Marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Wainaina. Gũkũ rĩu nĩkuo mũciĩ. Samuel Wainaina ehe kuma kũ Kuma Nyandarua. kuma Nyandarua Ĩĩ. kwanyu gĩcagi waiguaga tarĩ kũ ũkĩigua Ol Karau. Ol Karau. We wĩũ akenire maĩ ũndũ ũcio ũramũkenia mũno we we rĩu ũngĩtua gwĩtarĩria ũngiuga wĩũ Rĩu atĩa? Atĩrĩrĩ ũngĩtua kuga wĩ waũ rĩ ũngiuga wĩ waũ Wa Kamau na Mũmbe. Wĩ brother yaũ Ya Hiram. Ũguo nĩguo ngwendaga ndũkĩmere Niĩ ndĩ brother ya Hiram. Ya kaigana. Ya gatandatũ. Ya gatandatũ. Ĩĩ. Wow. Eh, that's good. Barĩ nĩ nyumĩte kũraihu. Isaac no wake no wake wa gatatũ. Wa kana. We Wanjirũ? Wa gatatũ. Wanjirũ wa gatatũ, Isaac wa kana. Wa gatano nũ? Wambui, sister yakwa. Oh, Wambui ũrĩa ũrarĩkirie form 4. Oh, na rĩu onake nĩ wa gatandatũ. Wow. That's so nice. Wĩ form K? Ndĩ class 8. Wĩ class 8. Mm. Now that's good. Hena ũngĩ wĩ haha. Nake akenete. Tũgeithie. Marĩtwa makwa nĩ Ann Nyambura. Mũrĩ ega? Mũrĩ ega? Ĩĩ. Marĩtwa makwa nĩ Ann Nyambura. Ann Nyambura, ndĩ bae, wĩ kĩ? Ndĩ class 6. Ehe. Na ndĩ sister ya? Na ndĩ sister ya Hiramu. Ehe. Ũrĩa? Ũrĩa mũnene? Ĩhĩ. Ũrĩa mũnini. Bas. Rĩu ũgũkĩona hau nĩ ũratiga. Koguo we nĩwe kahinga nda. Ĩĩ. Wĩ number 7. Ĩĩ. That's so nice. Good. Thank you mũno. Wĩtagwo? Wĩtagwo? Ann Nyambura. Ann Nyambura. Thank you mũno makĩria Nyambura. Tũcoke kũrĩ mũciari. Mũciari? Yes. Rĩu arabu. Nĩ kũigua ndaigua Nyambura arauga nĩwe mũnene. Namba ndakena. Yes. Ya, rĩu rĩ. Me gũkũ finally. Rĩu Ngai witũ nĩ ekĩte kwenda gwake na ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo, nĩguo. Tondũ at the finally ciana citũ cigũkũ gwakwa na ngaigua gũcokeria Ngai ngatho. Na ngaigua kũmũkumia na ndĩmwambarare. Akorwo he mũndũ wĩna gĩkeno. Nĩ niĩ. Niĩ hakwa mũno. Mũno. Yani marokire na maroka maingĩrĩte cukuru. Hey, Ngai ka atarĩ wa magegania. Tũthiĩte nginya Nyandarũa mwĩroreri. Yes. Na nĩ ngwenda gũtĩa na njokie ngatho kwĩ mũndũ itekũgweta gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ ũmwe wanyu, nĩ ũmwe wa eroreri. Nĩguo. Ũrĩa ũratũmire ũndũ ũyũ ũtuĩke successful kũgĩra ciana ici na nginya gũcingĩria cukuru. Nĩguo. Mĩtambo itũ rĩ ĩrĩ o kuo. Haya, koguo nĩ ũmwe wanyu wa eroreri ũkoretwo aumanĩte na ithuĩ gathabarĩ kanene nginya hĩndĩ ĩrĩa Karaihu. twetagia thitima. Yes. Akoretwo hamwe na ithuĩ na nowe ũrateithĩrĩirie ũndũ ũyũ nginya ũratuĩka wa gũkinyanĩra nginya Nĩguo. ciana ici iratuĩka nĩ igũka Nĩma. cikare na Hiramu ta ũrĩa endaga kuma o kĩambĩrĩria Nĩguo. na ciroka cingĩrĩte cukuru. Amen. Koguo as we speak ciĩ cukuru. Nĩguo. Ona tiga tata nyoni tũbica ndika wandũmĩire thimũ-inĩ ĩrĩkũ? Tũrĩ na tũbica tu hau. Marokire maingĩrĩte cukuru. Koguo as we speak me cukuru. Na tũgacokeria Ngai ngatho na niĩ akorwo he mũndũ ũmwe mũkenu nĩ niĩ. Ona niĩ ndĩ mũkenu mũno. Ĩĩ. Niĩ ngenete. Nĩ ndagaga nginya toro ngĩciria ciana ici. Nĩguo. Barũthi nginya ngaga nginya kũrĩa na kũnyua. Ĩĩ. Ngĩciria ũhoro wa ciana ici citũ, ngoria igoka rĩ, ngaciona rĩ. Ĩĩ. No Ngai witũ nĩ akĩrĩ mwĩhokeku Nĩguo, tondũ mũico mũico ciana nĩ irakinyire. Ĩĩ. Na ngaigua kwĩra Ngai witũ nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũrĩa akoretwo ekĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno yakwa, thĩinĩ wa ciana ici citũ onacio ikeigua ci mũciĩ. Nĩguo, nĩguo. Anga ndiraciona we. Thiĩ gwa kũhũra mbica. Ĩtĩ wacihũrĩte na thimũ ĩyo? Nĩ niĩ ndacihũrĩte ngĩciĩkĩra kũndũ kũngĩ. Nguonie. We, ta ciethe. Gwa kamera. Yes. Maũndũ macio we ndũngĩmenya. Kana ũkorwo wĩ mũhũri mbica nyingĩ we. Icio itingĩonekera gũkũ. Itingĩonekera itherũ. Icio rĩ, ũciethe. Nginya harĩa wandũmĩire ndũngĩonora. WhatsApp. WhatsApp-inĩ yaku no Ĩĩ nĩ. ũngĩciona. Angalia hapo. Rĩu kaĩ makĩrĩ gũkũ na me cukuru tũgacokeria Ngai ngatho. Mũthuri nĩ arutĩte wĩra mũnene na akorwo he mũndũ arĩ na stress nyingĩ nĩ Hiram nginya ciana ici ituĩke nĩ cioka moko-inĩ make nĩgetha iguage ciĩ safe. Nĩguo. Igĩthomera moko-inĩ make. Kairĩtu gaka ge 6 nake mwanake class 8 koguo na njĩra nguhĩ next year Ndĩna candidate erĩ. Wĩna candidate erĩ? Thaa ici wĩna candidate erĩ. Nĩguo. That means next year megũkorwo makĩingĩra Junior secondary. Junior secondary school na megũkorwo makĩingĩra kĩ? Second. Form 1. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu koguo atĩ Hĩ, that's so nice. Ndiũĩ kana nĩ mekũhota kuona. Ĩroneka. Ona Gladys Bata atĩ the same God who has answered your prayers atakuwa na nyinyi oru. Amen. Thank you mũno makĩria. Ah, no anga mũndũ gathimũ gake egwĩkĩra 7 konekane wega. Ĩĩ ũngĩririkana mwĩroreri gĩkĩ nĩkĩo ũyũ nĩguo warĩ wendi witũ kuma o kĩambĩrĩria tũgĩaka tondũ nyũmba ĩno nĩ nene mũno makĩria Hiramu agĩikara e wike. Nĩguo. Rĩu koguo at least ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwega. Eh, tũtanyita nguonie atĩrĩrĩ ngwĩciria nĩ maramona hau ke ndore network ĩno yakwa just a minute network ĩno yakwa rĩ Ndĩrarehe nguo good ngũbu nĩ yoka wega rĩu nĩ yoka wega rĩu nyamu iko sawa rĩu ĩ better Nĩguo. Ĩni koguo Lilian Njagaga all right thank you so much. Rĩu koguo hakorwo he mũndũ thaa ici wĩna thayũ nĩ Hiram ndĩreciria maũndũ mothe me sawa. Niĩ hakwa ndĩna thayũ mũingĩ mũno na ngaigua ndĩ relaxed. Niĩ nĩ ndĩrakenire na kũrĩ ũcio ũrekire ũguo Ngai witũ amũrathime mũtumia makĩria. twendete mũno na tũhete gĩtĩo tũgũtinda tũgĩtengũra tondũ ndanenda gũtinda akĩgwetwo mũno Nĩguo. na nĩ atũteithĩrĩirie maũndũ maingĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa twakaga. Nĩguo. May God bless you so much. Nĩguo. Ngai witũ akũririkane mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ njũĩ nĩ wĩrutĩri mũnene mũno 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 makĩria. No twacoka kũu thikũ cigana? Tũthiĩte tũrathire Kĩnangobu maita matatũ. Maita matatũ. My uncle akĩregaga gũka. Ĩĩ. No Ngai no mwĩhokeku. Ĩĩ. There you go. Ciana cia haha Ndakwĩra. nĩ ngenu ciĩna thayũ nĩ irarĩa ikahũna nĩ irakoma toro ikanyotoka Nĩguo. na igathiĩ cukuru itarĩ na stress. Nĩguo nĩguo. Nĩtiguo Nyambura? Nĩ tũrĩ sawa? Very good. Na koguo niĩ ndĩ mũkenu hakwa na nĩ ndĩmera gĩkeno gĩakwa nĩ kĩrĩkũ. O tũgĩthianga ũguo tu no ngũkorwo ngĩceranga. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ no ngũkorwo ngĩũkanga kũmũgeithia. Ngũmwĩra gĩkeno gĩakwa nĩ kĩrĩkũ tondũ rĩrĩa nguona ciana ta ici cigũka moko-inĩ ma Hiram rĩ Nĩguo. ngamenya rĩu maũndũ nĩ mahũthũ. Nĩguo. Ĩĩ he mũndũ ũrĩa bado uko na kuku Hiram. Ĩĩ ngũkũ ndĩrona cio no kaĩ. Gĩcogoo gĩakwa nĩ gĩa no Ngai no mwega. Cigĩte ngũkũ cigana? Na nĩ gũbatara wongerere ngũkũ mũndũ. Ndigĩtie ngũkũ inyanya. Ĩĩ. Nĩ kũringana na ũrĩa gũtariĩ. Ngũkũ icio ndiũ nĩ mũrimũ ũrĩkũ tondũ itiracũnga. Ũraokĩra rũcinĩ ũgakora ngũkũ nĩ nguo. Ta rĩu kwarĩ nĩ last month ciakuire ngũkũ inya. Na nĩ ngũkũ ndungu. Citigũkĩmũrwaria ona inyuĩ. Harĩ ĩngĩ ningĩ nayo tũrathĩnjire juzi. Ngũkũ ĩrakuĩra matumbĩ nda. Mũramĩrĩa? Aca tũtiarĩire. Mũno mwathĩnjire mũkĩmĩte. Thĩinĩ hapa. Ta inyuĩ mwathĩnjire magĩte. Aca harĩ andũ marĩire. Yes. Koguo ciana ici ciĩ gũkũ koguo Hiram as we speak rĩu ena Isaac ena Wainaina na ena Nyambura na ena Emmanuel na Shiko. Na Acio niĩ. nĩ andũ atano nake atandatũ. Bas. Ti athuri aingĩ Nairobi mena bamĩrĩ ta ĩyo. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho. Tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata makĩria barũthi. No ngorwo ngĩrĩa nyama na ngarĩa kĩrĩa gĩothe ndĩrenda na ndirĩ na thayũ wa meciria. Na no ngorwo ngĩrĩa ngima na cumbĩ kana ngima na maĩ. Na ngorwo ndĩ na thayũ wa meciria na nĩ ndĩrakoma na nĩ ngũnora. No no ngorwo ndĩrarĩa nyama na ngarĩa kĩrĩa kĩngĩ na Wacoka ririkana mwana wanyu harĩa arĩ. Ngaima ararĩa gĩtherima. Ũima akĩrĩa we maũndũ maingĩ mũno. Ngaigua gũcokeria Ngai ngatho ndamona haha. Na ngona rĩu marathoma marĩ akenu marĩ atheru. Mwana ũcio ona akiumagara ũguo na ta rĩu barũthi ndigũkũhitha. Nona ciana ici ikiumagara rũcinĩ thukuru. Niĩ ndimeroragĩra atĩ ngoka atĩ ndĩmarorage ũguo. Thiaga o harĩa CCTV-inĩ. Makiumagara ũguo mahoya marĩa ndekagia kũrĩ Ngai. Ngakena ngaihũrwo nĩ thayũ ndamona makiuma ngĩti makĩhinga makahũra kona harĩa. Njiguaga ngenete mũno mũno. Njiguaga ona ndiũĩ ũrĩa njiguaga tondũ nĩ njitaga maithori nĩ gĩkeno na nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Yeah. Wow. Wainaina, ũraigua atĩa? Ndaigua wega, nĩ mũkenu. Gũkorwo wĩ gũkũ. Naigua wĩna gĩthayũ fulani? Nyambura, ũraigua atĩa? Nĩ ndĩraigua ndĩ mũkenu. Koguo wĩna thayũ nĩ wĩiganĩire gũkũ? Ĩĩ. Wow, that's good. Ũguo nĩguo tũrendaga na niĩ ndĩ mũkenu Hiram. Nĩguo. Tondũ rĩrĩa ciana icio ũracioire ndĩraiguire ndagĩa na thayũ. Nĩguo. Ona rĩmwe nyono ndĩikaraga ndĩna wasiwasi. We. Ndingĩrakwĩrire tondũ ndakwĩra nĩ ũkũ rĩu nĩ wagũrũka. Ah, we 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 we. Tondũ kũgwetera Hiramu ciana ciao. Araigua ata anji kaba tũke tũrĩage thĩna ndĩ nao. Ehe. Ĩĩ gũkĩra marĩre thĩna. We nĩ ũkũririkana mũthenya ũrĩa. Haya. Ngai no mwĩhokeku. Ĩrarĩ thabarĩ ndaya. Nĩguo. No Ngai nĩ arakinyanĩirie mũthenya na ndigagũkararia. Nĩma. Ĩĩ. Ndigagũkararia tondũ thamiri yaku ĩ muoyo. Nĩma nĩ ũndũ wa Ĩĩ, Ngai. Nĩguo nĩguo. Na reke ngwĩre barũthi. Nĩ harĩ ũndũ ũkaga thamiri niĩ nyambe njĩre mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Thamiri kĩrĩa ya gwĩkĩra yaingĩra thĩinĩ waku harĩ ũndũ yambaga gwĩka mũndũ. Ĩĩ. Mũndũ ahanaga ta waigua ta ũroywo. Ũkaigua gũthirĩrĩkĩra hinya. Ũgacoka ũkagĩa na kĩhinya o rĩmwe. Ũguo nĩguo njiguaga. Na hingo ciothe ingĩigua ũndũ ta ũcio, nĩ ndiagaga ndicokaga na thutha. Wow. Mĩtambo yakwa nĩyo ndĩrageria kũng'etia haha. Nĩgetha oo kũrigĩtwo atĩrĩrĩ. Nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? Ichonjo rĩu. Ĩni, ai, ai, ai. Rĩu rĩ, koguo andũ aya andũ magathikagĩrĩria thamiri. Nĩguo. To thamiri ndĩngĩkũhenia. Hey, ndakwĩra ma. Nĩguo. Tondũ niĩ nĩ ndakiraga. Network. Koguo wacha tutirihe nĩgetha tũkiumĩrie. Poleni sana. Mĩtambo nĩ ĩrehire njiguaga maitho warĩ mwarĩ. Aya. Ĩĩ rĩu twĩ chonjo. Twacokereria. Mitambo imeleta warĩ mwari but we are back. Rĩu rĩ ngwĩciria nĩ kũrĩkĩrĩria tũkũrĩkĩrĩria. Ĩĩ. Nĩguo. Ai, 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 ate wacha nikimbie nioshe vyombo nikuje, sitaki Waiguru anikatie wifi. Oi, thimũ yakwa ĩhiũhaga ĩkahana gĩcinga ĩrĩa thiaga nayo live. Na nĩ ya wana tũ nĩ thimũ ya goro. Samsung S S21 Ultra. Ndiũĩ ĩngĩkwo atĩa ĩtigage kũhiũha. Kahini ndĩmĩrutagĩria wĩra mũritũ. No. Hira, rĩu rĩ, nĩ ndĩ mũkenu mũno makĩria na ngwĩciria tũgũikara mũno. Na ciana ici nĩ iraingĩria cukuru. Nĩguo. Na nĩ ũrutĩte wĩra mũthuri. We. Nĩ ũrutĩte wĩra. No mbere nene niĩ nĩ Ngai. Ĩĩ. Oi, nĩ Ngai kuonekana barũthi. Nĩguo nĩguo. Na ti kwĩrutanĩria gwitũ ma. Ĩĩ. Tondũ nĩ Ngai ũhũthĩkĩte hau. Ĩĩ. Ciana icio igatuĩka, ciana ici igatuĩka cia Nĩguo nĩguo. Ngai witũ aheo ũgoci. Amen. Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa ona kũhotithia ihinda rĩu gũkinya. Nĩguo. Tondũ ti hinya witũ kana ũhoti witũ. Nĩguo. Na no wega tũgĩcokerie madam ũcio ũrerutĩire na njĩra nene. Mũno, Gũtigĩrĩra mũno, ciana ici mũno. nĩ cioka. Na tondũ nĩnjũĩ nĩ aratwĩrorera. Ngai witũ akũra. Ithuĩ tũ Oi. andũ no mage ũrĩa weka, no ithuĩ nĩ tũĩ. Ithuĩ nĩ tũĩ. Ĩĩ. Hakwa tu. Ĩĩ. Ona nĩ ũĩ ona tũkĩaria nawe. Nĩguo. Nĩ harĩ ciugo iria ngwĩraga na njigua nginya Ona tũraigua nginya ta tũngĩkũgweta tũgacoka Hey, aha, tũtingĩhota. Ĩĩ. Ngai witũ ndangĩreka tondũ wĩra ũrĩa ũrutĩte Ĩĩ. nĩ wĩra wa magegania. Nĩguo. Na Ngai witũ arokũrathima. Yes. Atũre guoko gwake gũtũre kũrĩ igũrũ rĩaku. Nĩguo. Nĩ wĩra ũcio mwega ũrutĩte. Sure. Ĩĩ, hamwe na bamĩrĩ yaku o harĩa mũrĩ. Ĩĩ. Ngai witũ akũrathima mũno. Nĩguo nĩguo. Yeah. So thank you so much. Na Ngai amũrathime mũno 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 makĩria. Ũngĩenda kũgũrĩra ciana ici shopping, kana hihi kũmenya o tondũ tũigana ũna tũingĩ cukuru, no arĩrie Hiram kũhetũkĩra namba yake 0723910582. 07239105 nĩ 582? Yeah. 582. Ũngĩenda kũmekĩra ga shopping, na ona nĩ njũĩ tũkuo Ngai no mwĩhokeku. Ndakwĩra tondũ. T-shirt ĩno ndĩrona ĩ familia mũno. Aha. Nĩ kũnyihanyihĩte. Nĩgetha ũtuĩke nĩ ũkũingĩra ho. Rĩu koguo, ona mũbuto ũyũ nĩ ndĩrawona. Nĩ nĩkĩ ndĩrawona wardrobe-inĩ fulani. Ĩĩ tondũ mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ, Ĩĩ. ciana ici citiokire na nguo ona Nĩguo, ĩmwe. nĩguo. Yeah. Ĩĩ. No Ngai no mwĩhokeku. Ĩĩ. Tondũ nĩ mararĩa nĩ makaigua na nĩ marathiĩ thukuru. Na nĩ maiganĩire. Na Ehĩ. mena thayũ. Rĩu ũndũ ũcio barũthi reke ngwĩre. Ĩ nĩ ona nĩ ndĩrakira ũguo nginya ona ngomete haha kana rĩngĩ as in ngokĩra ta mũciari ta rĩu rĩngĩ nĩwona ndĩ ta rĩu weekend kana Sunday Nĩguo. njũkagĩra njũrĩte hwainĩ haiya nĩ ũhingũrĩire ngũkũ haiya nĩ ũrogotire gĩko kĩa ngui gũkũ nja yani ngaigua ngenete ngona ĩ na nĩ ma Ngai wĩ wa magegania atĩa Nĩguo. rĩngĩ twĩna nina Emmanuel haha tuke turerwo nĩ ciana ici ũmũthĩ mũtika mũtigethumbũre nĩ nĩ niĩ ndĩraruga nĩ niĩ ndĩra yani ngaigua ngenete ngacokia ngatho nyingĩ Ĩĩ. kwĩ Ngai tondũ nĩwona kũrĩra maithori maingĩ marĩa rĩngĩ twanarĩra Ngai amacokaga akamacokia me gĩkeno Nĩguo. na nĩkĩo gĩkĩ Ngai atũcokeirie Ĩĩ. yeah. Well, that's good. So thank you so much. Werũ he mũrimũ ũkoretwo ũkĩũraga ngũkũ. I have- ona he- Christine oiga arateire ngũkũ twendi. The same way. Ngũcia Christine ũbataraga kũhũrĩra nĩgetha mũ advisane wega nĩ atĩa. Nĩguo. Hiram will be coming home soon, so please give sizes for both na kabebe. Ũmũhe size cia nguo ũyũ na ũyũ na kana karĩa kanini nĩ aroka mũciĩ ica ikuhĩ nĩgetha mokĩre na nguo. Thank you so much. Ngai witũ Thank you akũrathime mũno mũno. makĩria Violet na namba ĩyo ndekĩra hau ya Hiram no ũngĩigua biũ biũ nĩ ũgũtũma cia kũgũra nguo kana ona shopping ũmekĩre shopping. Nĩguo. Now that Hiram ndararĩha nyũmba rĩ kĩrĩa angĩbatara tu gĩa kũhe ciana ici no tũirio Nĩguo. na at least nĩgetha magagĩthiĩ marĩ makĩinũka magakora kanyamũ rũcinĩ makegagũra Ĩni breakfast. ona. Na Shiko amenya rĩu ena bamĩrĩ nene. Na Amenya ĩni. rĩu nĩ nyina wa bamĩrĩ nene. Ĩĩ. Na inyuĩ mũhe nyina wa Kamau gĩtĩo nĩguo? Bas. Kĩu nĩkĩo kĩbarũa kĩrĩa kĩnene mwĩ nakĩo. Mũmũhe gĩtĩo Nĩguo. nĩwe mamu wanyu. Nĩ ma. Nĩwe mamu wanyu nake ũyũ mũmũhe gĩtĩo nĩwe baba wanyu. Nĩ ma. Sawa sawa. Ĩĩ, mwaina nĩ ndũkuona ta mũiganĩri na Shiko wone rĩu ta wakinya. Rĩu we nĩwe ũrĩmwĩraga. Nĩwanyita? Ũcio nĩ mamu wanyu. Ũrĩa akwĩra ũkaigua. Sawa, Nĩguo. akwĩra ũruge ũkaruga nĩguo. Nĩguo. Ĩĩ, mũteithanie wĩra Nĩguo. nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Githĩ ti hega? Nĩ hega. Ĩĩ, so very good. Thank you so much and God bless you so much. Thank you mũno na mũrathimwo mũno makĩria Nĩ ma. na ũngĩigua biũ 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 no ũndũme ona gũkũ na shopping Nĩguo. is well and good ũngĩigua nĩ ũgũikĩria mũndũ gwĩtwo Hiram Nĩ ma. that is very much okay. Nĩguo. Tondũ niĩ hakwa nĩ gĩkeno Nĩguo. atĩ ciana ici ciĩkũ Cigũkũ Cigũkũ gwakwa. kwa Hiram. Nĩguo. Rĩu ona thĩ thĩ ona ingĩona tũkamũtu nĩ gwĩka atĩa No kũrehe. gũcomoka ngoga na gũkũ. Nĩguo, nĩguo, wĩ Ĩĩ, nĩgetha karibu ũhoro ũcio mũno. ũkorwo nĩ mwega. Na koguo rĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ kĩama We. ũkorwo mwĩ gũkũ ndĩrona tarĩ kĩama kĩa Ngai Ona niĩ nyonaga ta tondũ ndingiũĩ ũrĩa muokire ũhoro wĩgiĩ mũkĩre rĩ reke njuge nĩ kĩama kĩa Ngai nĩwona gũka na gũkinya na gũthiĩ nginya cukuru. Ĩĩ, na gũthiĩ nginya cukuru Nona nditi ĩrĩa ĩrarĩ ho. ndakwĩra Nditi nĩ twang'ang'a rĩu barũthi nona ũrona ndũgathake na ũndũ wĩna Ngai ũndũ Ngai eho tondũ ndamakire rĩu twauma haha nĩ twagĩra ciana ici rĩ nĩ tuoka rĩu nĩ kũingĩra cukuru hau ha cukuru Ngai witũ ona nĩ twamuonire tondũ hatiarĩ hahũthũ no Ngai athanire gwathana ti ithuĩ Ngai nĩwe wathanire na tũkĩona Ngai na ciana ici iratuĩka cia gũkinya thukuru na tũkaigua ngoro citũ cinyihĩirie Ngai tu Nĩguo. tondũ nĩ ũhoro wa kĩama kĩa magegania kuona ciana ici ciĩ thukuru ndatũrĩte ndĩna kĩeha kĩingĩ ona rĩngĩ nĩ ũngĩrandorire rĩngĩ ndĩrokaga ngakoma ona ndikwaria ona ndikũrĩa ngamba ngeciria no ũrĩa ũranjũragaga ngoro nĩ wainaina tondũ aranjĩraga Hiram nĩma nĩ tũragĩtigire Nyambura na tondũ nĩ twatigire Nyambura witũ rĩ niĩ kuu ũrĩa ndĩkũĩ rĩ Nyambura witũ ndarĩ handũ he Hega. bas rĩu niĩ ndĩ ta mũndũ mũrĩ ndikuonia mwana ũyũ harĩ ũrĩa ndeci no ndĩracoka ndathiĩ ũrĩrĩ nĩ kwambia gũthagumia ngathagumia rũcinĩ rũgakĩa o ũguo nake nake Ngai hoya rĩakwa rĩrĩa ndĩrahoyaga Ngai ararĩkinyithirie within one day na ciana irakinya haha yes. Wow, that's so nice. Thank you so much. Na Ngai amũrathime mũno makĩria. Nĩguo. Na mũrĩ andũ a goro. Amen. Ciana ici tũtingĩamenya kũrĩa tũgũcitwara tiga mwakire nyũmba ĩno tondũ nĩ ithuĩ mwakire. Ndakwĩra ma woi Ta rĩu Wainaina arakoma rumu yake wiki. E wike. Nyambura nake E rumu yake wike. My goodness. Yes. Nyũmba nyingĩ nĩ njega. Isaac e rumu yake wike. E wike. Na harĩ mũndũ ũngĩokirire orie ĩ na nyũmba ĩno nene ĩrakwo nĩkĩ? No Ngai arĩ na gĩtũmi barũthi. Nyambura. Atĩ ũrakoma wĩ wike ta thũngũ. Eh? Ah, na cabi ciake. No Gakanyira. No cabi nĩ ndamatunyire marahinga magacererwo ndamerire njige cabi nĩgetha ndenda gwĩta mũndũ ndĩrathiĩ hingũrĩte. Oh. Ĩĩ nĩ ũndũ wa cukuru. Oh, ĩĩ nĩ maracererwo. Me- Nĩ biũ na nĩ ahingũrĩte Yes. Ehe. Okay, thank you muno makiria. So Nĩguo. thank you so much. Mũrathimwo mũno makiria. Niĩ ndiĩ kĩo kĩngĩ nguongerera ona kĩmwe Hiram. Nĩguo. Ũkĩte kũmenyithia andũ atĩ ciana i gũkũ Nĩguo. na no mũthiĩte na mbere wega na niĩ ndĩ mũkenu hakwa nĩ ciana ici gũkorwo ciĩkũ Ci kũndũ gũkũ. moko-inĩ maku. Amen. Ĩĩ, tondũ nĩ njũĩ rĩu ciĩ safe. Nĩguo. Ĩĩ, koguo nawe cimenyerere Nĩguo. ũmonie njĩra ya mwathani Nĩguo. reke mamenye njĩra cia Ngai Nĩguo. Ah, nĩgetha njĩra icio nĩcio iria matongoragia. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ, koguo Lilian Njega nĩ egũtũma ciringi 200 ngwĩciria nĩ cia ga shopping. Thengi he mũndũ ũngĩ ũraigua nĩ ekũ boost ga shopping ũtiga twamekĩra shopping tũngĩtiga twamekĩra shopping nĩ wega makĩria. Ah, ndĩrona gĩthaa gĩakwa nĩ na show ĩrĩũka thaa 2 twĩna Grace Destiny. Ah, koguo nĩ njũĩ no igũka koguo he mũndũ ũraigua gũikia cia ga shopping he mũndũ ũraigua biũ biũ nĩ egũikia cia ga shopping tũtige twekĩre ciana ici shopping na Ngai nĩ ekũmũrathima. Namba ĩ hau 0723910582 aga shopping no tũcokerie Ngai ngatho mũngĩka guo na Ngai nĩ ekũmũrathima. Ĩĩ, koguo angĩkorwo biũ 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 no ũhote gũikia kanyamũ tũtige twamekĩra shopping Mungu atawabariki nĩ tondũ nĩ wega mũno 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 makĩria. Bethi Mathenge arauga Hiram zangu zimekufa karibu 100 ni Mungu tu ngũkũ. Oi Ngai. Ngwĩciria kwĩna kĩmũrimũ kĩũru mũno kĩa ngũkũ no Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩguo. Ĩĩ. He mũndũ aigua biũ biũ no aingĩrie Hiram mũno okorwo nĩ merĩ kana matano cia shopping ekĩre ciana ici shopping. Ĩĩ, na nĩ ndĩramenya rĩu akabia gũkorwo ge sawa biũ. Nĩguo. Ĩĩ, tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ thayũ. Thayũ wa Ũtanarĩa. ngoro na wa meciria. Thayũ. Ĩĩ, he mũndũ ũraigua no ekĩre ciana ici shopping na kwĩrutĩra gwake. Nĩguo. Kwĩ mũndũ wĩ hau ũmwe kana erĩ kana ona atatũ maraigua biũ biũ no marũgame ithenya-inĩ mekĩre family ĩno shopping nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. We Emmanuel we he mũndũ ũreigua no mekĩre shopping ne haha njĩra tu akorwo wĩ haha na no mekĩre shopping na nĩ ngũcokia ngatho. Ĩĩ, shopping no wĩke shopping ya just anything you wish. Ĩĩ, nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na Ngai nĩ egũkũrathima ũgĩka guo. Angĩkorwo wĩ haha no wĩkĩre family ũcio oya guoko igũrũ tu. Ĩĩ, inua tu mkono uniambie barothi nĩ ngwĩkĩra ciana icio shopping na tau nĩguo Violet nĩaiga nĩ tũkuo rĩ agĩũka nĩ agoka natuo Nĩguo. twa weri na mũndũ ũgwĩtwo Emmanuel. Nĩguo. Ĩĩ, koguo angĩkorwo wĩ haha nawe no wĩke shopping Mungu atakubariki zaidi. Ĩĩ, so shopping na maica ma thikũ ici reke ngwĩre nĩ maritũ. Maica ma thikũ ici ngiri ĩrĩa ũrathiaga nayo gwĩka shopping rĩ Ha, atĩ ũkainũka hatirĩ ona ũkuĩte kĩ. kĩratathi kĩnene rĩ thaa ici reke ngwĩre tisho thaa Ni ici tisho kabisa. Ti kũhũthũ. Nĩguo. Ĩĩ, thaa ici nĩ ũrabatara kũimbaimbia kĩondo nĩgetha at least maũndũ makorwo me sawa. Koguo ndĩrenda tu o mũndũ ũmwe erutĩre amekĩre shopping. Watho ithe uga nĩ egũtũma ciringi 500 thengiũ mũno makĩria. Nĩguo. Na mũndũ ũgwĩtwo Lucy aiga nĩ ndio hiyo shopping kidogo nimetuma. Atĩrĩrĩ thimũ ĩno yaku ĩna ma no ĩraingĩra kĩndũ tondũ ndĩrona andũ makĩnjĩra maratũma Flight mode. Flight mode. Rĩu Jehova rĩ. Mũtikanduĩre nĩ Joyce Ngugi ga will do through we barothi thengiũ mũno makĩria Joyce Ngugi njani akũndũmĩra koguo thengiũ mũno makĩria Joyce Ngugi asante. Ĩ nĩ Lucy agĩgũikĩria 1,200. Nĩguo. Lucy nĩaikia 1,200 Lucy Matzuk Faith Kimani nĩaikia ciringi 500 oiga manunurie shopping. Nĩguo, Maitũ ti Ngai wega. witũ amũrathime Lilian mũno. Njenga nĩaikia ciringi 200 oiga nĩ maheo shopping. Beth Gateri my good friend nĩaikia ciringi 1,000 Nĩguo. oiga yacha ichinunue shopping. Nĩguo. Ithe hau thiaga Nyambura. Ũraigua atĩa? Nyambura araigua wega mũno. Nyambura akenaga mũno ni na nĩ njokagia ngatho nĩ ũndũ wa kairĩtu gaka nĩko kanini gwitũ. Na nĩngamwĩra kaũndũ ndathire cukuru agĩtwĩrigithia. Bas. Tũrora karigwo. Inyuĩ mũrĩ aku. Tũtakĩhanaine. Niĩ ndakĩona handũ thutha Akuaga na tũkuhanĩrĩirie. mamu, kwarĩ na mamu na baba. Ndakwĩra. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Joyce Ngugi nĩ anjikĩria ciringi 5,000. Ngai witũ Oiga ciĩke amũrathime. shopping. Thank you so much Joyce Ngugi, may God bless you so much. Ĩĩ, na Ngai amũrathime. Ah, Phyllis Wachira, God bless you so much. Ikia 2,500. Oiga ciana icio ciĩkĩrwo shopping. Oi Ngai witũ Ĩĩ, amũrathime ciĩkĩrwo mũno. shopping. Thank you mũno mũno mũno. Ithuĩ tũgũkĩona rĩu nĩ hakuhĩ 10,000 tarĩ itherũ. Oi ye. Icio rĩ, Nĩ ma. 5,000 wongerere 2,500 ithe ti 7,500 wongerere ngiri icio nĩ 8,500 wongerere ngiri ĩngĩ 9,500 wongerere matano 10,000 wongerere merĩ 10,200 10,400. Ũcio nĩ Ngai. Imagine 10,400 Nĩ gĩ shopping kĩega gĩũka kĩgwe haha mu eh Mũrĩe na mũthome na hinya. Tũgũre ngumu mbagiti cigana nĩ ũndũ wa kĩroko? Ĩĩ, twĩre Nyambura tũgũre ngumu mbagiti cigana nĩ ũndũ wa kĩroko. Twĩre, twĩre, ĩĩ, we twĩre wetha, ĩĩ, twĩre, twĩre. Ũgũre mũnyore ũmwe. Nyore ũmwe. Atĩrĩrĩ, hena atumia aingĩ mũno me haha na nĩ mendete twana twa tũirĩtu mũno. Nĩkĩ ũtarĩ wone ũmwe akĩrutĩra? Oya maikoroboni, twĩre nĩkĩ ũtarĩ. Nĩ nguo itarĩ. Nguo irĩkũ? Skati, mũbuto, no ĩkĩra kĩrĩa. Igwe igwe my phone yaje ati tuma pesa nikuletee simu farodhi. Ninunulie nikuja nikurudishie. Ama upande wande mbegũ. Nakuja next month. Niĩ rĩu nginya ndĩrarigwo nĩ thimũ ĩrĩkũ ngũgũra mwarĩ wa ithe witũ. Ndĩrerĩtwo Redmi ndĩhiũhaga ĩrĩ ara-inĩ. Ngeretie thimũ ciothe, ngageria kĩrĩa, ngageria Tecno, ngageria Infinix, ngageria Samsung. Samsung ĩyo nĩyo worse. Samsung nĩ nginya nĩ kũhora ĩrahora. Rĩu ndiramenya nĩ ĩrĩkũ njega. Cynthia nĩ aikia 250. God bless you so much. He mũndũ ũroria, are we allowed to visit in an immediate neighbor? Haiya. Ĩĩ, nĩ neighbor nĩ oke. E karibu. Ĩĩ, neighbor ona ndũke ngiuma tũgũcemania na haha mũrango-inĩ. Ĩĩ, neighbor. Na mũndũ ndaceraga moko matheri gwĩ. Na mũndũ ndaceraga moko matheri we neighbor. Oh, thank you mũno makĩria. Thank you so much. Atĩ gũra iPhone. Woi, rĩu reke ngwĩre, nona iPhone na Samsung ĩno nĩ kĩrathi kĩmwe. Nĩ thimũ cia itonga ihana Mercedes. Ndingĩgũteithia no ĩhũrire thimũ. No rĩu wamĩrutithia mawĩra maya ma gũthiĩ live nĩ ĩrahiũha. Rĩu kũhiũha kũu nĩkuo kũrarehe thĩna. Na niĩ rĩu no mendekire mũndũ wa ground, ndirĩ ndĩrakinya hau ha itonga. Rĩu koguo rĩu rĩ, niĩ ndikwenda thimũ ĩrandanga. Gathimũ ũrekĩra live gagathiĩ live gatekũhiũha. Anyway, ati try one plus the best phone. Okay. Tũgũra Elizabeth wa ngui, thank you mũno makĩria. Ah, rĩu nĩ yahora. Bye. Ai. Imazima.